Kũringana na riboti cia rũhonge rwa NTSA, andũ 1,139 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2025. Gatagatĩ ka ikuũ ici, atwarithia a nduthi 301 nĩo makuĩte kumana na mĩtino ya barabara kwa ihinda rĩu. Atwarithia a bodaboda mwena wa Thika makiuga mbeũ njĩthĩ arĩa maratwarithia ngari cia andũ kĩũmbe nĩ maranyarara na kũhatĩka atwarithia a nduthi barabara-inĩ na gũcũngĩrĩra mĩtino. Mbere nĩ KRS na mũndũ gũthondeka ndabati kũhĩtũkwo, arenda gũkorwo nĩwe wa mbere gũkorwo mbere. Kerĩ gakorwo mũndũ ũcio meciria make matirĩ bara. Amba nĩ tũcũngagĩrwo nĩ ngari nini, tondũ thaa ici ũrĩa gũikaire o mũndũ wothe agakarĩmĩra barabara-inĩ, na andũ aya mena ngari nini nĩ mũriko mũnini mũno na matiretĩkĩra tũtĩane barabara-inĩ, nĩ maratũhũthia mũno twĩ barabara-inĩ. Rĩu mĩtino ĩkahana ta ĩragĩa mĩingĩ mũno tondũ tũtiraheana na ũhoro wa gũtĩana. Ũndũ ũrĩa nyonaga thĩinĩ wa sector itũ nĩ andũ gũkorwo mena ujana mũingĩ, tondũ tarĩu niĩ ndĩ ta mũtongoria wa bodaboda, andũ arĩa ingiuga thikĩte aingĩ mũno mĩtino-inĩ ya barabara kaingĩ makoragwo marĩ andũ anini, na nĩ njũĩ wanake nĩ ũthiraga. Thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere mwaka mũhetũku, atwarithia a nduthi 278 nĩo makuire kumana na mĩtino ya barabara. Ahũri biacara ya bodaboda makiuga rĩmwe nĩ maheagwo mahinda maritũ nĩ arĩa makuĩte na gũcũngĩrĩra o gũtua matua moru na kuna mawatho ma barabara makĩgeria kũhanyũkia mũthii. Rĩu mũthĩ mũthigari ngũkuĩte na mahinda marĩa ngũkuĩte nĩ ngeriri kũgera side yakwa, no anjĩra tondũ imagĩkiuma na haraka aja wegera gũkũ mwena-inĩ tũthiage tondũ kĩna haraka. Koguo ona ndutu nĩ macũngagĩrĩria mĩtino, mũndũ akagĩa na haraka arenda gũteng'erio. Mũndũ atakuĩtwo nĩ nduthi ĩkĩovarapu rĩ, onaga ĩkĩhĩtia mũno, na njigua rĩngĩ andũ a ngari nĩ makiuga nĩ tũrathiĩ ũru mũno. No ũkuĩte mũndũ ũcio akũragia atĩ ndũgere kũrĩa tũhiũhe na ndĩ mũcerere. Ũguo rĩngĩ onao nĩ macũngagĩrĩra mũndũ akore nĩ ingĩrire mũtaro-inĩ, na rĩngĩ rĩ nĩ tondũ ndarĩ ngari-inĩ, no e ngari-inĩ rĩ ona ũgĩthiĩ no rĩrĩa akuo athondeka ena ihenya akenda mũingaingĩ mũingĩ nĩgetha mũhanyũkangie. Ũguo ko nĩ kũrio nĩ ona kwĩna ihenya ũngĩnjĩra tũteng'ere ngwĩre nduthi ti njega. Rĩu makĩenda rũhonge rwa NTSA kũigithia harĩ gũthomithagia ahũthĩri a barabara mawatho ma barabara mahinda kwa mahinda nĩgetha kũgitĩra mĩtino mĩingĩ ya barabara. Koguo no ngĩkorwo nĩ gĩthomo no kĩreho, maririkanio nĩ kũrĩ andũ angĩ mokire sector-inĩ ya barabara, andũ a nduthi magĩthomithio makaririkanio nĩgetha twaingĩra kũrĩa bara andũ matĩane na nĩgetha tũnyihie mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkuo mĩingĩ. Koguo NTSA no nyende onao maririkanagia andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo me bara, ũhũthĩri wa thimũ bara, rĩngĩ ona njohi. Mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka kumana na wagi wa kĩharĩro barabara-inĩ. Matereba na atwarithia a nduthi makĩũrio kũrũmĩrĩra mawatho mothe nginyagia ndemwa ya mũthia. Ũndũ ũrĩa wagĩte nĩ NTSA kwajibika bara-inĩ na meherie corruption thĩinĩ wa barabara. Tũhũthĩre mawatho marĩa magĩrĩire na tũgerere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. For example, Mĩcuki ndarutire ti atĩ nĩ miujiza ahũthĩrire. Mĩcuki ahũthĩrire watho ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũhũthĩrwo, na Mĩcuki akĩhota ikuũ ciothe na mĩtino yothe ĩrĩa yarĩ barabara. So far tũkoretwo tũkĩona NTSA tarĩ ithako ĩkoretwo narĩo bara, na nĩkĩo ũrona mĩtino mĩingĩ ĩkĩhanĩka ũguo. Atwarithia a bodaboda maugĩte korwo ahũthĩri othe a barabara matĩana na matĩye mawatho mothe ma barabara, mĩtino mĩingĩ no ĩkorwo ĩkĩgirĩrĩka. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, ng'ano cia nduthi Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.